maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Ndereti ya riboti ya mendekithia mawatho wa kigina kwambiriria bunge-ini ya bururi. From the analysis so far, it will be enough to fill the resource gap. It's about 76 billion. Thirikari kurwo ni makiria ma ciringi bilioni 60 thutha wa kweheria mendekithia mamwe ma magoti na aikaria kaunti 7 kwamukira githomo gia kuhurana na itoi guku bururi-ini. We mwega ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu hwaini wa muthe niguo tugutamburukirie mohoro maria turathi na mbere na gukuhaririria muthenya wa omuthe muthenya uria bururi urathie na mbere na guithirania ndereti ya riboti ya mendekithia mawatho wa kigina mwaka wa 2024 njitagwo wa Weru wa Nyambura. Tukirika mohoro-ini ma muthenya wa muthe mwikiriri giti wa kamiti ya kigina bunge-ini ya bururi Kuria Kimani ni atemanitie riboti ya muthia ya mendekithia mawatho wa kigina mwaka wa 2024. Ndereti ya riboti yo ni rathie na mbere bunge-ini ya bururi na kainda-ini gaka tuone maria matinda makihanika rucini rwa muthe. We robustly, Honorable Speaker, engage on the convention about the finance bill and critique it. It must be realized that this bill aims to correct around 346 billion shillings only from a proposed 3.9 trillion shillings. We therefore request this House, our departmental committees and our oversight committees and Kenyans in the public to interrogate the expenditure side of this budget as they are interrogating the financing side. This, Honorable Speaker, will lead to a more robust budget-making process, reduce or prevent budgetary corruption, maintain fiscal discipline in the use of our resources by our executive, Honorable Speaker. We need to expand our tax base, but not at the expense of Kenyans. We expand our it's actually a double benefit. We expand our tax base while focusing on manufacturing and local production of our things, Honorable Speaker. And I will single out two things, two very important factors, Honorable Speaker. What this report by the Finance Committee proposes is to increase the excise duty of China or other countries. That excise duty is going to be increased on only fully assembled motorcycles. What does that mean? Or finished product. What does that mean? The locally assembled motorcycles here will have a competitive price against those ones. Factories will have increased in our industries here, in industrial area. People will want to assemble the factories for motorcycles at industrial area. Then that means we will grow our employment that we promised our people. It will have created jobs in this country. And even before that, I was living in Kenya. What is so unique with this government that for 2 years in a row, the matter of finance bill is causing hullabaloo, is causing commotion, is causing pandemonium until young children are coming out the streets. We have had finance bills since 1963. We have had them. We had them during Jomo Kenyatta time. We had them during President Moi's time. We had them during President Kibaki. Recently, we had them during President Uhuru's time. But in this regime, 2 years in a row, the finance bill is causing serious problems to Kenyans. And is exposing the regime as totally insensitive. Because all they do, when you increase cost of fuel, all they do is pass it on to the consumer. And the consumer is Mama Mboga. The consumer is the last man in the chain. So, Mr. Speaker, we have to be very careful. Now, the 2024 tax proposals are as oppressive as 2023. We have not even fully implemented the 2023 ones. The E-teams, now we are discussing how we are going to remove it. There are those, those taxes on chamas that we have not yet implemented. Now we have brought other major proposals. And I hear Mr. Speaker talk of,
that the tax proposals of 2023, it's like they have been reduced. Mr. Speaker, the bill that we hold in our hands, the bill that we read, has not been amended. Uguo niguo mbunge gwatinda rucini rwa muthi na mirurungano ya guthingiriria ambunge mateananirie riboti ino no irathie na mbere igitongorio ni andu ethi kahinda-ini gaka mwena wa Mombatha nikuo marugamitie mihango yothe magithie na mbere na guthingiriria atongoria a Mombatha mathie maregane na riboti ino na mehitite ati muthenya wa rucio niguo magakorwo makiingira mbunge-ini ya bururi kuria ambunge mateanirie mendekithia ma riboti ino thengia ya mogaruruku maria marekirwo muthenya wa ira. Mwambie jamaa aende tu. Watu wacha tupita. Ana tuko katikati. Iyo niyo ndumiriri iria andu ethi maraikiria ambunge ati matirenda mogaruruku riboti-ini ya mendekithia mawatho wa kigina kiria marenda ni watho ucio uteanirio na muthenya wa ira tugithikiriria atongoria a ngwataniro ya Azimio maranyitagirira ati kiria marenda ni mutaratara uyu wothe wambiririe o haria Baranginyo. Mirurungano ino irambiririe muthenya wa ira guku Nairobi na iratongoragio ni andu ethi makihuthira nenda cia ukinyaniria TikTok, Facebook, WhatsApp, Twitter na Instagram magithie na mbere na kurania maumire na njira nene kung'ethanira na mendekithia maya ni mirurungano itatongoretio ni ateti na njira o yothe na ni undu uria uratuma a Kenya moneta kwina matua meru ma uteti maria maraguciriria andu ethi na magakorwo makinyita itemi mitaratara-ini iria iramahutia uria tuonete na mendekithia mawatho uyu wa kigina. Tuguthie na mbere na kurumirira riboti icio ciothe gutigirira ati mohoro-ini maria mekurumirira waciamukira na njira iria yagiriire. Tugithie na mbere ikinya ria thirikari ria kuheria magoti maria maratuthurite urugari riturite ihoro ria ciringi bilioni 60 hari magoti ma ciringi bilioni 302 maria thirikari iratanyite kungania kuhitukira mendekithia matene ma magoti. Uhoro ucio uheanitwo ni muikariri giti wa kamiti ya kigina Kuria Kimani ona gutuika atongoria a mung'ethaniro maugite ati thirikari irate magoti ma makiria ma ciringi bilioni 75. So far, we have a balanced figure of around 302 billion shillings. Yes. And the two are derived from a 1 percentage point increase on railway development levy and 1% increase on IDF. So on the impact of it, and it from the analysis so far, it will be enough to fill the resource gap, but at the same time amending the appropriations bill. So the Budget and Appropriations Committee. Okay, let me take you slowly. Hear from Chairman, but please make it simple. You are targeting. Sorry, not you. The National Treasury was targeting to raise 302 billion shillings with the finance bill, as it were. Yes. Now you have arrived at some concessions. Yes. What is the impact of that on the 302 billion? We have a revenue gap of around 60 billion shillings. Okay. That we hope to reduce the expenditure side by a similar amount, so that we have a balanced. Okay. So you still have that. These new tax measures that they have not done analysis to the details, but I quickly did some analysis and I realized that from the proposal that came from State House, I want to call it from State House, not the committee, because the communication was from State House. The committee should have done better by owning this as their baby, but they didn't. It's about 76 billion. Mm-hmm. So apart from what he's telling you so about... you're saying a reduction by 76 billion? Yes, that is my quick analysis. He's talking about 60, could be correct. Mm-hmm. But my quick analysis from what I saw the projected revenue under these lines, the VAT on bread, the motor vehicle tax, etc.
Naguo muingi kaunti-ini ya Murang'a ni ugathiririe thirikari ni kuongerera kigina kiria githukagirwo abunge a kaunti budget-ini ya mwaka wa 2024-2025 na riu kirakinyiria ciringi bilioni 3.9. Mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina oritie arunake kuma kaunti-ini ingi mahuthire kigina giki uria kwagirire niguo gikorwo na uguni kuri muingi toria Victor Kinuthia aratariria. Budget ya mwaka wa 2024 na 2025 kigina wabunge atumia gũkũ bũrũri-inĩ gĩthukĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 3.9. Mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ũkĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ na kuuga rĩu nĩ rĩkinyagĩrwo nĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Tũnyitanĩte ngurubu cia atumia nĩ tũhotaga gũteithania na ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ na kũrĩithia ng'ombe na mĩciĩ ĩrĩa mwathani atũhete tũkahota kũmĩramata na ũndũ wa ũteithio ũrĩa tuonaga twarĩithia ngũkũ icio tũkendia ngũkũ, tũkendia matumbĩ, tũkendia thumu na tũkahota gũteithania. Ũndũ ũngĩ ũgathĩrĩirio nĩ ũheani wa tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu a thukuru cia mũthingi hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri, ũndũ ũrĩa ũtarerĩkagwo hau kabere na kĩgĩna gĩkĩ. Na makĩria kũririkana airĩtu aitũ nĩ gũkorwo na mũciari rĩmwe nĩ agaga ciringi teo ya kũgũrĩra mwana sanitary teo, ona ithuĩ nginya atumia anini athuri rĩmwe matũtiganagĩria tũkaga, rĩu tũkagocana tũkera Ngai nĩ thengio. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina orĩtie arunake kuma kaunti-inĩ ici ingĩ gũkĩhũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire nĩguo gĩkorwo na ũguni kũrĩ mũingĩ. Budget ĩno ĩrahĩtũkirio mbunge atumia nĩ marongereirwo kĩgĩna gĩa 500 million. Onokorwo ti mbeca nyingĩ nĩ njũĩ mbeca icio nĩ ngũhota kũgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa gĩgĩakwa njoke ndungate atumia Murang'a. Ngauga atumia nĩ moĩ gũtungata na atumia nĩ moĩ kũramata. Marĩtie kĩharo-inĩ gĩa Gĩacuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga hĩndĩ ya gũtuga ikundi cia atumia na ceki cia GAF kuheana matangi ma maĩ na tauro cia ũtheru. Tũhote gũkĩria ikundi cia atumia, ikundi cia mbeũ njĩthĩ na tũhote gũkĩria ikundi cia andũ arĩa mawathe. Njokerie president nĩ kĩgĩna kĩu arongereirie atumia no ndĩmwĩhoe athiĩ na mbere na gũtuongerera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tukiuma Murang'a tuthie na Ikuru kuria thirikari yanĩrĩire kuongerera kigina kia ngombo kuri arimi a kahũa bũrũri-inĩ kuma bilioni 2.7 nginyagia bilioni 6.7, mbeca iria arimi matanyĩtwo kuoya na kuriha njoherera cia gĩcunjĩ kia 3% nĩguo kwĩhatũra kuma ngombo-inĩ nene cia mabengi. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Minister wa Thothaitĩ Simon Chelugui augĩte atĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuohereria arimi mathirĩ ma mabilioni ma mbeca toria Robert Maina aratariria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Minister ũyũ augĩte kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca kĩrĩgunaga arĩmi handũ-inĩ ha gũteng'eraga mabengi-inĩ gwetha ngombo iria macokaga kũrĩha na njoherera cia igũrũ na gũcũngĩrĩria amwe a arĩmi a kahũa gũtahwo. Serikali imeweka kibao mbele mambo ya kahawa na ikakuja na asina ya bilioni 4 kuongezea ile bilioni 2.7, yote ikawa 6.7 billion. Hiyo ikawa asina ya kupatia wakulima wanapovuna kahawa wanaweza kupewa advance. Ndio nyinyi msiwe mnaenda kwa mabengi ambao wanawaitisha interest ya up to 25%, 18%. Kũringana na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya Thothaitĩ, ũrĩmi wa kahũa ũrĩ handũ hega thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, noguo ũrĩmi ũyũ nĩ ũrabatara arĩmi mekĩrĩire ũkũria wao nĩguo marahoke kĩwonjoria. Value ya kahawa ya biashara ya kahawa kwa dunia iko hapo karibu na 500 billion US dollars. Sisi hapa Kenya tunapata 33 billion. Serikali imetutask, imetuambia turudi kwa wakulima tuwaambie ile njia fupi, the shortcut ya to make millionaires in this country. There is no other shortcut than to go back to coffee growing. Kũringana na Chelugui, arĩmi a Naikuru nginyagia rĩu nĩ mamũkĩrĩte kĩmanjĩka kĩa milioni 30 cia ngombo ici, hĩndĩ arauga namba ĩno no nini. Nakuru sasa mumepata advance ya 30 million shillings. Lakini naona bado
naona bado hii pesa unaomba sio deni, na shamba yako haiwezi bebwa, bibi yako haiwezi chukuliwa, ng'ombe yako haiwezi chukuliwa. Hii pesa ni kahawa ile umevuna, imeweka kwa factory, sasa unapewa pesa. Wakati county government inasema tunaweka tenders ya coffee seedlings, tunauliza growers wetu, nursery operators wa coffee, can you apply so that hii pesa ambayo mumeweka kwa budget na ni pesa yenyu, ili iweze kurudi kwa cooperatives zenyu. Gerifotera Inoro TV kuma Bahati County ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nayo riboti rĩerekereirio nĩ kanjũ ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ ciana cia airĩtu itanyiheire 15,000 kuma kaunti-inĩ ya Meru nĩ ciohete nda mwaka ũyũ tu na igatiganĩria mathomo macio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno ndagĩtarĩ Ruth Masha akĩrekereria riboti ĩno augĩte ciana ici nĩ cia kuma thukuru cia mũthingi nginya secondary, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arĩa othe marathiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ gwetha motungata ma maternity nĩ ciana cia gatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 10 na 19. Kate Muthoni niwe wĩna riboti ĩno. Mbica ya ciana cia airĩtu irĩ na ciana na ingĩ ciohete nda ikoretwo ikĩyumĩria kwa wĩingĩ kaunti-inĩ ya Meru, gũkĩrĩkana icigo cia ũmbunge cia Igembe ya gatagatĩ na Igembe ya rũgongo nĩ cigũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene, kũrĩa mwaka ũyũ tu ciana 1,700 nĩ ciohete nda. Kama jana niliambiwa nitafute watoto in one village within 1 hour, kuambiwa nitafute hao watoto. Wale nilikuwa najua na wenye sijui, niliita wachichana hao waniandikishe. Niliandikishwa more than 20 girls wenye wamezaa tayari wako na watoto, na wenye wako na mimba, na wengine wame drop out of school, na wengine wanaenda shule. Nilistuka nikauliza, if one village iko na hao watoto, what about others? Kũringana na kanitha na athuri a Njuri Ncheke, kaunti ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa ciana kũhanda nĩ ũndũ wa ũkĩa, ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda, o hamwe na aciari gũtiganĩria ciana ciao. Watoto wasanga kabisa, watoto wa chini ya miaka 15 ati wamefanywa mabibi, na wale wamefanya mabibi ni vijana wenzao ambao hata hawezi kusimama na wao. That is pathetic. Kwa hivyo changamoto ile tuko naye ni wazazi waanze kazi ya kumondi watoto, wawaambie ukitaka kula machungwa ambayo imeiva, si machungwa ambayo iko mbichi. Kumana na thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti ya Meru ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ciambĩrĩirie kampeni ya gũthuthuria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ, itemi-inĩ rĩa kũũcarĩria kĩhonia. Kwa wale wanaenda maternity, kama uko na 20,000 women, 40% ni watoto, na tena watoto wa miaka 10 na 14. Last year karibu watoto 270, watoto wa 10 to 14. Hao watoto sana sana wakienda kupata watoto wanafanywa cesarean section. Ukienda hospitalini ulize daktari kama hiyo Nyambene pale county hospital, watakwambia ukikuwa na ugonjwa mwingine siku hizi ni ngumu sana kupata theater. Theater iko occupied na watoto wakizaa. Rungu rwa kampeni ĩno, oho thirikari nĩ ĩrĩ na itanya rĩa kũhũrana thĩna wa ciana kũhikithio tene, o hamwe na gũtambĩria mũingĩ bata wa gĩthomo nĩguo gũtigĩra ona ciana cioha nda itigũtiganĩria mathomo mao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gĩkundi kĩa gũtetera mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ya irathĩro nĩ gĩkĩtie mateta gĩkĩũria thirikari ĩhũrane na ungumania na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Gĩkundi gĩkĩ no gĩtetetie watho mwerũ wa magoti gĩkiuga ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtanyĩte kũrogota magoti kuma kũrĩ mũingĩ, no mũhaka ĩkinyĩrie mũingĩ motungata ma kũmaguna, na ateteri aya a mũingĩ no morĩtie thirikari ĩigananie andũ othe nginya atongoria, na ũrĩa wothe wanyitwo na ihĩtia rĩa ungumania agatacũkĩrio makinya ma watho hatarĩ kũmakania kĩrathi kĩrĩa arĩ. Twĩta andũ a kuma Mount Kenya East twĩ committed kũrĩva taxes, as long as taxes icio itiratũmĩrwo ũru, nĩ iratũmĩrwo wega. Ndeto cia wastage, ndeto cia runaway corruption, Mr. President, as long as you assure us
ya kwamba ile pesa unaokota ni igutumirwa wega. We support you, we are going to support you. Sasa ni vitu gani wananchi kuna vitu vingine viongozi wetu wanafanya si mzuri vile kulingana na vile ninaona maneno ikifanyika hapa. Tafadhali finance bill kulingana na vile iko, wananchi wakuye wafunzwe ni kitu gani kinaendelea, ili mtu awe anajua kama ni kitu gani kinaendelea. Tuseme hata mwaka huu mwingine inaenda, maneno si mazuri viongozi wetu ndivyo wanaambia siku ya leo, maneno si mazuri. Finance bill hata wengine waelewe vile inaenda. Riboti iyo ya ahuraniri a ihoto cia muingi kuma irathiro ria Kirinyaga niyo tukwamba guikiria nayo. Ndugathi haraya, turacokereria na mange maingi thiini wa Inoro Miaraho. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi niyo turete kugacirithia uheani wa motungata kuri muingi, na ikemi-ini riu ni tucenjetie USSD code ya marihi kuma *419# na riu watua kuriha huthira *476# ukirihira parking, cess ya Kware, marihi ma thoko na ma githinjiro. Oho thirikari ya kaunti ya Kiambu niranirira gucenjio gwa paybill number ya thirikari, na riu kuhuthira 416-2022 ukirihira motungata mangi. Ni tucenjetie USSD code ya marihi kuma *419# na riu watua kuriha huthira *476#. Kaideko woko ni Fahari Homes ndona beto niyo kinyete woko no regwatire woko gutagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 100 ria 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emare viti mare iria jahe eno turende na mugunda we no kugeta na nigetha gatikire tutire na itherũ director mujohoro yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana, Director Fahari Homes, na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Ohoro mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina marihi ma kahora tuhurire thimu 0746667456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Njira mithemba itatu ya macani maria makoragio guku bururi-ini. Gukoragwo na green tea, purple tea na white tea. Ni amenya ni tumuhore irohi KTDA yugaga atia Kenya Tea KTDA. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Idhaa rĩa thaa 7:26
nĩ hĩndĩ ciehanda wega ihinda rĩega rĩa gũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro marĩa tũrĩ namo, rũhonge rwa kũhũrana na itoi bũrũri-inĩ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ kuma kaunti itiganĩte njĩra cia kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhũrana na itoi. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Fred Ndegwa augĩte matacũkĩtie makinya maya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ itoi nĩ ciaimwo mweke wa gũtabania ngero bũrũri-inĩ ta iria cianatabania na hau kabere. Mũhĩa wa Wanyoike ena ũhoro ũyũ makĩria. Rũhonge rũrũ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ kuma kaunti mũgwanja wĩgiĩ kũrigĩrĩria mwana kũheo mathomo marĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya itoi na ningĩ gũkũrana itoi na gũkinyĩria maobithaa a ũgitĩri riboti cia ũgacerũ wĩgiĩ itoi ici. Kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ kũgirĩrĩria andũ aitũ kũingĩra ikundi icio cia meciria marũrũ na mũno kũrora nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga andũ maingĩre. Koguo nĩ tũrutĩte wĩra na National Counter Terrorism nĩ ũndũ wa strategy ĩrĩa mũbango ũrĩa mokire naguo 2016. Makĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki maugĩte gũtherema gwa ciĩko cia itoi bũrũri-inĩ gũkuruhanĩtio na mawĩra marehagwo wega kuma icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri marĩa magucagĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na makinya kuo makagarũrwo meciria na kũingĩra ikundi-inĩ ngananie nĩ thirikari. Vijana ama wengine wameanza kuingia katika hizi itikadi potovu na ni vipi ambavyo tunaweza saidiana kuhakikisha ya kwamba hatupotezi vijana wetu na wenzetu wengine katika ugaidi. Kiuga kaunti ciothe igie na mũbango wa kũrũa na meciria maya marũrũ nigetha bũrũri mũgima ũkorwo wothe harĩ ũndũ ũrekwo. Kĩndũ kĩrĩa terrorist metigĩrĩte mũno nĩ raia ũramenya tondũ wĩra wa mũingĩ nĩ kũhenia mahenagia andũ. Mongereire atĩ ciĩko cia itoi bũrũri-inĩ no ihukio kaimana angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na maobithaa a ũgitĩri mahinda-inĩ mothe nĩ amu itoi ici ciĩhithaga mũingĩ-inĩ rĩrĩa igũtabania ngero. Kamishna wa kaunti ĩno Onesmus Chatha augĩte thirikari no ĩrũmĩtie mbara ya kũhũrana na itoi akiuga icenjagia mĩtugo mahinda kwa mahinda. Ũguo nĩkĩo onayo thirikari ĩrambĩka mĩtaratara mĩerũ oro hĩndĩ nĩguo gũkorwo ĩrĩ mbere ya itoi ici mahinda mothe. Na wakijua kwamba serikali imewasingira na kuwafahamu pia pia wanabadilisha mwenendo wao. Na hiyo ndio jambo nilikuwa nazungumzia pale nikisema kwamba lazima pia sisi tubadilishe mbinu yetu ya kupigana na ugaidi. Kuna wĩra ũyũ wa kũrũa na terrorism nĩ gũthomithia andũ aitũ mamenye nĩ maũndũ marĩkũ meragwo magatũma wĩcirĩrie atĩ kwĩna maica mega waingĩra maũndũ-inĩ maya. Gĩthomo gĩkĩ kĩrehete atongoria a matũũra kuma kaunti cia Laikipia, Kirinyaga, Nyeri, Meru, Embu, Isiolo na Marsabit. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Mũhĩa wa Wanyoike. Nacio ikundi cia gũtetera ihoto cia ciana kaunti-inĩ ya Siaya nĩ ciendekithĩtie mawatho ma kũgitĩra ciana marũmarũmio na kũrĩa kwĩna mĩanya ya watho gũthingwo. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo kĩũngano-inĩ gĩa gũkũngũĩra mwana wa gĩtarũ kĩa Africa University-inĩ ya Jaramogi Oginga Odinga. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ciana kaunti-inĩ ya Siaya augĩte ũhoro wa kwagarara ihoto cia ciana nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ na he bata wa kũhĩka mĩbango ya gũthondeka mawatho maya. We have what we call now the Siaya County Child Protection Policy, which we are working closely with the county government of Siaya, and we were hoping that on this day we were going to have the policy in place. In the financial year that is ending in the next 2 weeks, the Director of Children's Services received a total of 1,806 cases that were reported in our offices where the rights of the children had been trampled on. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa atumia kĩa bunge ya Siaya Scholastica Madowo akiuga atĩ bunge ya Siaya nĩ ĩharĩirie kũhĩka watho o wothe nĩguo gũteithĩrĩria mũbango-inĩ ũyũ. We have many cases of child pregnancies, many cases of girls dropping out of school. We have many cases of violation of the rights of girls, little girls as young as the nursery school.
These are challenges which we still have in Siaya, and we are ready as an assembly to fast track any policies, fast track any laws to ensure that these are tightened for our children. Mutumia wa gavana Betty Orengo nake ogeririe ati ni kurutithania wira kwa hakuhi na bunge ya kaunti kuona ati matihotete kuhukia nda cia tene o hamwe na bara cia kimucii. Sexual violence and defilement of minors and domestic violence and gender-based violence is also affecting both boys and girls. And Siaya is unfortunately not doing very well in this area, and we are committed as advocates, and I will work very closely with the Honorable Mercedes and the Women's Caucus of the County Assembly and other leaders to go around our county advocating against this triple threat. Riu mwihoko wi hari bunge kuhika mubango wa guthondeka mawatho niguo gutigirira miturire ya ciana kaunti-ini iyo ni yagacirithio. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjeri wa Mwangi. Ruhonge rwa kurua na uhuthiri na wendia wa dawa cia kurevia na kada ni rurugugiritie mubango mukindiriku wa mwaka uyu nginya mwaka wa 2027 wa kwarira tabibu cia kuhukia uhuthiri wa dawa ici makiria gatagatini ka andu ethi. Uthuthuria wa nakada wonanitie ati andu makiria ma milioni 4 nio mari ugwati-ini wa kugumirwo ni uhuthiri wa dawa icio oro hamwe na ndugugio. So there we go. And the strategic plan, foremost, is a policy document that gives a blueprint on the path we intend to straddle. It sets the guardrails within which we'll operate and pronounces our aspirations in an operational. Nitukwenda gukania counties kuhingura license ba kwa kuhina ciana tondu andu aya mario ni njohi ariu njohi mundu ario ndakoragwo na ndabu ringi aragia maundu moru muno na ciana ici ni cimenyaga mundu ucio ni kuri warirwo koguo ni ciendaga kugeria uria araiguire gukirwo niki kiratumaga nake athie agerie koguo ni wega kweheria maundu ma metho ni hakuhi na ciana nigetha turere ciana ina meciria mararora maundu maria mangimateithia rucio. Aruti wira thibitari-ini ya Cheptais kirima-ini kia Elgon ni maigite miro yao thi thutha wa gucerithirio mishara kwa ihinda ria mieri 6. Maugite ona thengia ya gucerithirio kwa mishara yao kuri na kandarathi irakoretwo ikiheanwo kuri andu angi kuma na nja undu uria mamenereirie. Magitongorio ni muikariri giti wao Newton Muno ni maraneirie na kamiti ya bodi ya wandikani kaunti-ini iyo na wikinyiria mwisho wa mweri uyu mereirwo ati ni megukorwo mamukirite mishara yao no kwaga uguo moigite ni makoimira barabara-ini guthie na mbere na mirurungano iria makoretwo magitabania. It is 6 months that we've worked without pay. Tuliamua tufanye a peaceful demonstration, tuite mkubwa, tuite board chair ambaye kwa sasa ametuhakikishia kwamba hakuna mtu yeyote atakayetoka nje na apewe nafasi ya contract ambayo tunatarajia hivi karibuni. Na hivyo sisi pia kama wafanyakazi wa Cheptais Sub County tumesimama kidete, tumesimama kimoja na tumesema kwamba hakuna mtu yeyote atakayetoka nje ambaye atapewa contract kando na sisi wenye ambao tuko kwa facility. Wafanyakazi waliamua kuweka vifaa chini kwa sababu ya haki yao ya mshahara ya miezi 6 ambao hawajawahi kulipa. Ndio sasa budget imesomwa na pia kuna mabadiliko, na mimi na hakika kaunti itashughulikia wafanyakazi. Kitu kibaya peke yake ni hawa kutukupokea vitu ambayo wanahitaji ambayo inaweza kuendeleza katika maisha yao, kwa maana wanakomboa majumba, wanakula kwa taabu, kwa shida, na mishahara yao bila wanalia, bila wamesema ni hivyo tu, bila nami nilikuja nikawapata wanalia. Na tangu nikuwe na hawa
na sio watoto wa kiburi wanafanya kazi. Nyafara wa Dudu ya Minister Musalia Mudavadi ni akumetie ndugu ya bururi wa Kenya na Tanzania. Mudavadi aretie hindi ya igongona riria rirabangitwo ni aigithia kuma bururi-ini wa Tanzania guku bururi-ini. Onjoria aya mari na mubango wa gwaka nyumba cia uigithia kuri andu aria mahurukite wira bururi-ini ucio tauni-ini ya Nairobi. Mudavadi ongereire ati bururi wa Tanzania ukoretwo wina uguni kuri a Kenya kuona ni unyitanire na a Kenya ukuri-ini wa maundu maingi ta uigithia, githomo, gatagati-ini ka maundu mangi maingi. Riu Mudavadi na ikitie ritana kuri mabururi maya meri guthingata ndugu ino na kumirumia. We have the National Social Security Fund here as well. This is the Tanzanian Social Security Fund, National Social Security Fund. First of all, those are savings. The pension fund are essentially savings of the people of that respective nation. And you must grow the savings. So by you taking that bold step to come and invest here, you are sending a message that, one, you want to use the savings and grow the savings of the people of Tanzania prudently so that you can expand that base. And on our part, you are teaching us a lesson that we can also do the same. Tukiuma kuri minister wa maundu maja wa bururi tuthi kuri minister wa maundu ma mai. Oringi waki wa demu ya Thwake county ya Makueni ni cerithirio nginyagia mwisho-ini wa mwaka uyu. Minister wa mai Zakari Njeru akiuga ati mahuthirite bilioni 36 gukinyiria riu. Demu ino kuringana na senator wa Makueni icereirwo na ihinda ria miaka 4. Wanjeri wa Mwangi eno horo makiria. Senator wa kaunti ya Makueni Daniel Maanzo augete ona gutwika bururi-ini ugereire moritu maingi, demu ya Thwake ni cerithirio muno kuona yagiriire kurika miaka 4 mihituku. Gitumi kinene kuringana nake ni wagi wa mbeca. I want to say that this dam should have been completed many years ago. It has delayed now with about 4 years. Everybody understands there was COVID. During COVID time, there was a slow pace. But that's not a sufficient reason to delay the dam. The main reason has been funding. Ongereire ati rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũtanyĩtwo kũingĩria demu ĩno nĩ rwambĩrĩirie gũtherio na kũria thirikari ĩtigĩrĩre demu ĩno ĩkĩrĩka rũĩ rũrũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rũtheru. But we have one big challenge. This water is still polluted. Although the president started the project to clean the river in Nairobi, that project seemed to have stalled. And therefore, if need be, we will be going to court to make constitutional applications to make sure that people are supplied the clean water as it is required, so that we can pressurize the government to clean the river upstream. Minister wa mai Zakari nake augete ati andu aria hetwo kandarathi ya gwaka demu ino nio mari na kwaga kuiguithaniria no riu ni macokereirie. Augete ati marongoreirie kurikia gicunje kia mbere mwaka uyu tari muthiru. The concrete phase. So by November, December, we'll be done with the first phase of this project. Not stopped our work. As you have correctly said, this was an issue between the contractor and subcontractor, not us as the employer. So they are sorting out their problems, but that is not stopping work from going on. Mwihoko ni ati demu ino ni ikurika na ihenya kuona ati ni ikuguna aikari na kumaninira thina wa mai. Girifotera Inoro TV, Jetagwo Wanjeri wa Mwangi.
Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Wanaliliya guikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi tu. Broti ici cie hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomaling twendagia migunda ina ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tugacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tukairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ cia Parklands West Park Suites. Boma Lake Concepts. Dream it, own it. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho. Harĩ othe marathiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV mahinda-inĩ maya nĩtũramũcokeria ngatho matongoretio nĩ Samuel Irũngũ wa Wangũi mwena wa Keni East, Joyce Kĩragũ mwena wa Njũmbĩ, Samuel na Ian Mũrĩithi mwena wa akũrĩa kwa Arabu. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũnyitanĩire na aikari a Nandi ya rũgongo harĩ kũramata na gũcokeria werũ mũtitũ-inĩ wa Kiptangus ũrĩa ũĩkaine na ũthaka waguo na rĩu ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũteririo ũcio. Kariũki wa Wambũi ena ũhoro makĩria. Nĩ mũtitũ ũrĩa woĩkaine na ũthaka na ũgemu waguo, no rĩu rĩrĩ ũcio nĩ gũthira ũrathira, na rĩu rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũnyitanĩire na aikari a Nandi ya rũgongo nĩguo kũramata mũtitũ wa Kiptangus na gũcokereria ũgemu waguo. Leo hii tumeungana hapa Kiptangus pamoja na community ili tuweze kupanda miti tukiwa pamoja na Green Belt Movement. Mũramati mũnene wa mũtitũ Nandi ya rũgongo augĩte nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti harĩ ũhandi na ũramati wa mĩtĩ, na nĩ mahandĩte mĩtĩ 92,000 harĩ eka 90,000 nginyagia rĩu. Tumeweza kupanda kwa hii wiki moja, tumepanda vile tumeambiwa ni 92,000 seedlings on 90 hectares, purely indigenous. This goes a long way to conserve our environment, to conserve our water catchment areas. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũhandi wa mĩtĩ Nandi ya rũgongo augĩte mũtitũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria makĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na maneno ya miti
tunaona faida zaidi. Sisi wazee atasaidia sisi kulingana, tutakuwa environment hasa forest itakuja kama zamani, si kama sasa. Vile forest itakuwa imekwisha, meisha, lakini saa hii forest sasa nakuja kuwa mzuri. Tupate miti ile ya kienyeji ile ilikuwa ya zamani. Julius Ragat uria ni muramati wa mutito uyu augite ni hariirie kunyitana ta grupu gutigirira mutito uyu ni wagacira. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Kariuki wa Wambui. Na wandu aria akuru ni mendekithitie thirikari yongerere kigina kiria maheagwo, makiuga gitiganaga kuona thogora wa muturire ni wambatirite. Andu aya akuru maritie mari gicigo-ini kia ubunge kia Butula kaunti-ini ya Busia toria wa wira wa Wanjiko aratariria. Akoro gicigo-ini kia ubunge kia Butula kaunti-ini ya Busia ni moritie thirikari kuongerera kigina kiria kiheagwo andu akoro o riria watho wa kigina urathie na mbere, kuona makoretwo makiheo ciringi 2,000 tu iria marauga itiraigana mahuthiro-ini mao kumana na kwambatira kwa thogora wa muturire. Ndio sababu tunaomba serikali yetu ya Kenya imefanya vizuri kutuletea pesa kidogo kwa mfuko, watuongezee ingalawa tukinunua nyama tukule na watoto na wajukuu. Na hiyo pesa naomba mbele ya Mungu waongezeko ikuweko kushinda hapo. Kwa maana mnaona tu hata mafuta tu ya kukaranga saladi hiyo inapanda bei. Sabuni inapanda bei. Hiyo pesa naona haiwezi kutosha. Makiria ma akoro 16,000 nio meyandikithitie mutaratara-ini wa Inua Jamii mwena ucio, guku angi magithie na mbere kwiyandikithia no makioneka gukaya kumana na mathina aria makoretwo makigererio ni family ciao undu umwe na gukorwo magithutukanio muingi-ini. Chifu Francis Achola uria uhangagira mashira na maundu megie andu akuru mwena ucio ni ugite mashira ni makoretwo kugwa kahinda karaihu ona gukorwo ni arutire guthie na mbere na kumanina. Kuna wazee ambao pia wanadhulumiwa na wahalifu, wanavamiwa sababu kwa mfano wa mama wazee saa nyingine wanavamiwa na vijana ambao ni wahalifu na wanaweza kuwadhulumu, but huwa tunapambana na hiyo shida, tunawakamata na kuwapeleka kotini waweze kufunguliwa mashtaka. Afitha wa gutangikira maundu megie aria akuru mwena ucio niwe Waka Sheriff ni arenarite gukorwo akinyitanira na honge itiganite cia thirikari gutigirira mathina aria makoretwo makigererio ni andu akuru ni matangikirwo. We registered 2,583 elderly with 161 PWDs, and also offices that is for children 2,531. Ngiribotera Inooro TV, Ngetika wa wira wa Wanjiko. Riu turike iharo-ini na timu ya mufira ya andu ethi aria matakiritie miaka 23 neo ikanyitirira bururi itemi macindano-ini ma Kosafa ma mwaka uyu thutha wa Harambee Stars gukuruhanio mbitĩka-inĩ icio mari tageni. Uyu ni mweke mwega wa gucangararithia andu ethi na guthima wathi wao kuria coach Ken Odhiambo arutite skundi ya athaki matongoretio ni Anthony Akumu na Johnston Omurwa. Angi aria mari timu-ini no ni Aldrin Kibet na Captain Amos Wanjala aria mari bururi-ini wa Spain Nastic. Timu ino iri na athaki angi aria ni Stanley Wilson, Baron Ochieng na Ibrahim Wanjala. Gucanio cia Kosafa ikambiko tariki 26 mweri uyu nginyagia tariki 7 mweri-ini wa Mugwanja. Kenya iri thiini wa pool B na Zambia, Zimbabwe